Nĩ mũthenya ũngĩ tũrakũnyita ũgeni mũthenya ũyũ wa kiumia nĩ ithaa o rĩrĩa rĩa thutha wa mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tabarĩra nĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ na nĩ kwanjĩtie kũgĩa na ũrugarĩ no ti gũkũ studio nĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya igũrũ rĩgiĩ ũteti ũrĩa wanjĩrĩirie gwakĩrĩria mwaka ũmwe rĩu ona nĩ thĩ ya mwaka ũmwe kuma ihinda rĩrĩ nginya rĩrĩa gĩthurano gĩakorwo gĩgĩtabanio mweri wa kanana mwaka twerekeire wa 2027 marĩa mothe makoretwo makĩhanĩka. Haha niho tukoragwo tukimathathaũrĩra nigetha tumenye kana nĩ tũgũkĩona kĩhonia kana narĩ tũhorerie ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ kuo. Ũmũthĩ ageni arĩa twĩ nao nĩ ataaramu na nginya mawakiri thĩinĩ wa studio. Wa mbere nĩ ndagĩtarĩ Adrian Kamotho nĩ wakiri wa kĩama kĩa UDA na ũrĩa ũrĩ gatagatĩ nĩ gũkorwo ũkĩmwona kahinda gatarĩ haya nĩ Professor Peter Kagwanja nĩ wakiri na mũteti na mũthomi nake ũcio ũngĩ nĩ wakiri Paul Mwangi nake nĩ wakiri wĩ gatũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Karibuni sana thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ ũyũ na ngwĩciria tũkwanjĩrĩria na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere weekend na mũno makĩria nginya mũthenya wa ũmũthĩ, ũteti wa ũhũthĩri wa nyanake kana ũteti wa gunism. Twanjĩrĩrie nawe ndagĩtarĩ Adrian Kamotho. Ndeto nĩ yarĩrĩirio mũno nĩ ateti nĩ thirikari minista wa ũgitĩri no ũhoro ũyũ kana ndeto no irathiĩ na mbere na angĩkorwo nĩ irathiĩ na mbere mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano gĩtabanĩtio harĩa twerekeire hatironeka hehega. Kĩhonia gĩa kaimana kĩa ũteti wa mũthemba ũyũ nĩ kĩrĩkũ? Jakbe njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ ũmũthĩ na watũnyita tũrĩ andũ a kawaida. Ũmũthĩ nĩ combination ya mwanya warehe ma intellectual wakiri broker nemwe ha ũmũthĩ ũguo kũndũ nĩ kwega gũkũ rĩu rĩ ũhoro ũcio ũkoretwo kuo ti ũhoro mwega. Ũhoro wa ũtheri wa nyanake generally ũhũthĩri wa violence tondũ there is no excuse for violence as far as I'm concerned. Gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩkorwo nĩ ũkũheana ũrĩ mũthingi wa gũkorwo ũkĩhũrana mbara cia gĩũteti kũhũthĩra matharaita. Nĩ tondũ mbara ya gĩũteti yagĩrĩirwo gũkorwo nĩ mbara ya mĩario, mbara ya kĩmeciria nĩgetha namo macindano makorwo nĩ macindano ma kĩmeciria. Tondũ ũteti ũguo mwene nĩ ũhoro wa ũrĩa andũ mangĩikara wega makĩria kuma level ya mũndũ individual gũthiĩ nginya level ya kĩbũrũri. Tondũ ũteti ũkoragwo nĩ about interest. Na rĩu rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa ũteti wa bũrũri ũyũ witũ twagĩrĩirwo nĩ gũtrace history tuone ũrĩa kwanathiĩ kwagĩa na iũndũ ta iria tũrona cia andũ gũkorwo matirahũthĩra mĩtaratara ya kĩwatho gũkinyĩra objectives ciao cia gĩũteti. Nĩ ũgwati mũnene mũno makĩria na ũhoro ũyũ o ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo nĩ tũiguĩte honge cia thirikari na nĩ ngwenda kũrecognize wĩra ũrĩa ũrutĩtwo ũmũthĩ nĩ rũhonge rwa borithi rwa gũtigĩrĩra andũ arĩa othe mara engage na violence, mũndũ wĩna matharaita, mũndũ ũrathiĩ gũthũkia mĩcemanio yene, acio nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Na mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo kũmenya atĩ ũmũthĩ no ũkorwo nĩwe ũrona ta wĩna supporters aingĩ a kĩnguni arĩa ũngĩhota kũhũthĩra moke na andũ tono, moke na matharaita mangĩ mathoge mĩcemanio yene. Rũciũ naguo rĩ gũgaikara atĩa? Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩtũguide hingo ciothe nĩ mĩtaratara ya kĩwatho. Angĩkorwo nĩ wona andũ mathiĩ mĩcemanio-inĩ mena indo itagĩrĩire, ikinya nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ kuoywo rĩa gĩthirikari. Na nĩ mahĩtia mũno mũndũ angiuga niĩ ndona ũyũ nĩ akuĩte o kana thimbo ũyũ nani ngũkua itimũ. Rĩu tũngĩgĩa na kĩhĩtahĩtano kĩa mũthemba ũcio nĩ bũrũri tũgũthũkia. Na andũ arĩa maumiaga mũno rĩrĩa twakorwo na maũndũ ma gĩthagathago, maũndũ ma haro, nĩ andũ arĩa matarĩ na hinya mũingĩ, atumia, ciana, andũ arĩa akũrũ, tondũ acio nĩo matuĩkaga victims. Rĩu nĩ tũkorwo twĩna atongoria marakũmithia violence. Harĩa hothe mathiĩ mũndũ akamba akera andũ ake okorwo hena mũndũ ũreciria kũhũthĩra violence erwo aca ũguo tiguo ũteti ũthiaga. No ũgĩtarĩria ũguo wakiri no wega no ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩhanĩkana mũno makĩria kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ no gũtirĩ makinya tũngiuga atĩ maritũ kana manene makinyũkĩtio nĩ mwena wa thirikari na mwahomwe kana gĩcunjĩ kĩa atongoria mũng'ethanĩro nĩ makoretwo makiuga
matire na gwa guthie tondu marauga ati thirikari na makagweta nginya minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ati ndari na uigiririki kana wendi wa kunina uteti wa muthemba uyu. Nyambe njuge atiriri kuringana na katiba na mutaratara wa watho uria twina guo ri mundu gwitwo Murkomen minister wa security akone Murkomen kana uri ungi ndari na hinya wa kiwatho wa ku deal directly na maundu ma security kiria ngika no ahenire policy in writing kuri inspector general koguo ruhonge ruria rwihokeirwo maundu ma ugitiri maundu ma security ni ruhonge rwa borithi na umuthi ni ngonete statement makiuga ni undu wa maundu maria mauma na kuria Homa Bay kuria andu mahotire gukorwo magikio ngono na uguo niguo kwagereire andu tondu naguo teti ni uri miereka mingi ni gukorwo mundu uyu urauga ni atumirwo nguni nake ni atumite nguni na hau niho turenda twehere micemanio andu mathie micemanio mathie kwariria andu kimeciria maheane agenda ciao mundu aheane mbuthi ciake ataririe maundu maria ngika nigetha ko andu mekumwihokera opportunity mamwihokere okorwo matikumwihokera rita riri uteti ndukiri matina maingi umuthi andu no makurege no next time maguikirie na nikio onaga atongoria ingere mathura guthini wa bururi uyu ti aingi mahota kuingira na itena ria mbere ungirona mundu ta mugathe Uhuru wa Kenyatta ria mbere ndaingirire ona MP kuria arugama ria mbere ni agwire MP warora mugathe Moi wa Kibaki na ria mbere ndaingirire riu mundu angiuka rita ria mbere ati tondu ngania na ngania maracindana ri we utuike wi wa kikosi giki ugere uyu ungi ngeruri riu niwe wetega uguo andu ni turabatara tumere andu itu especially guku kirima-ini tumere ati maregane na mundu wothe urahuthira violence tondu violence ndiri kindu iteithagia ndiri kiguni irehagwo thina na ruo ruingi muno. Asante Prof ndiracugeragia gucoka na thutha riria uteti urathii na mbere wa ngui na ki na niguririkana he hindi miaka igana na mihituku we kwageire na lawlessness kana andu gukorwo magikaira thirikari makagwetherwo kihonia tondu hindi yo mungikine waingihite muno ani ndirikana magikinyukia ikinya ria kuoya watho moko-ini mao ugwati wa undu uyu kwagwetherwo kihonia kiena hinya toria kungihotekeka kiha hari ugitiri wa bururi ri twerekeire urugari-ini wa uteti. Thank you muno na ni wageithio ni muthuri ugwitwo wa Kahiga kuma haria Bogiti ndaririkana njira ngugeithie na mwanake ugwitwo Ambassador Ngigi wa kuria Darasha nake koretwo akijira ngugeithie na turakiri kuria Kirinyaga kuria mwena wa Mwea mwanake ugwitwo Mutundu Mutundu akuma kuria Mwea nake arandumirire na ngeithi ati wire mundu ugwitwo Mucoki ni ageithio kuma Kirinyaga. Asante very well riu ri Mucoki uhoro ti muhuthu uguo turatariria na wakiri Kamuthu ti muthu uguo tondu wahota gwiciria ni kiundu kirahanika undu ti mugeni hindi ciothe kwage na bara ya siasa ni Kenya kuma na ti kuma hindi ya Kenyatta Jomo ni kuma hindi ya Mungeretha particularly after 1948 Mungeretha ni wahandire mbeũ ĩyo ya kuhuthagira violence ni undu ni wahotwo gi siasa kana ni urona giuthi giaku gia gi siasa ni kirahara uguo hindi ria violence yatwikire strategy ya politics hau no hareheire thina na gutware na ihenya muno hau thutha umenye Ngeretha ni andikire mundu wetagwo Ian Anderson okia train Gikuyu andu Gikuyu matwike mau magathi makarinda guthi ginya thumu-ini nigetha manunge ta aria matuira mutitu ni tondu aria matuira mutitu nacio no mahura Kimathi nio mahura General Shaina na aria angi uguo goons icio cia mundu gwitwo Ian Anderson ciarihitwo ni queen wa Ngeretha hau niho hambiririo horo wa goonism umenye Ngeretha ho hindi yo mena jeshi yao mena borithi mena intelligence icio ciothe cio no ni mona hari bata wa kwandika goons na marehe mutongoria wa gutrain goons na matrain goons icio ni cigetha cituire cia kunyamaria Gikuyu that's in the record na mari andu aguku mandoga Mugikuyu tutrari Mugikuyu hindi yo ni matrainite
Pokot magatrain Turkana magatrain andũ arĩa marĩ bari arĩa maragia rũthiomi tũtangĩigua tondũ matiarehire mũnandi na matiaremore Kipsigis tondũ acio nĩ maigarĩte na andũ nĩ maigaranĩte na andũ arĩa angĩ mũno ũguo nĩ kũigua rũthiomi rwao rĩu makimarehe matũra-inĩ maitũ mahana ta goons cia thirikari o magĩtagwo marĩtwa ma officials nigetha manyamaria andũ ina kũrĩa matũra-inĩ hĩndĩ ĩyo arĩa magĩtigwo matanathiĩ manyani na kũrĩa andũ mathamagĩrio so mũngerera nĩ ahũthĩra violence. Fast forward nĩ kũkoretwo na violence here and there hĩndĩ ĩrĩa Moi onire nĩ ekũhotwo 1991 nginya bathi ya goonism hĩndĩ ĩrĩa goons ciaciarirwo nĩ rĩ birth certificate ndiũka nĩ ũyũ ũguo Miteitei farm ndiũka nĩ October 14 1991 niguo violence ĩrĩa ĩtagwo ethnic clashes crash this all this yabatithagio marĩtwa no nĩ ũramenya marahũthĩra tuge warriors ebuto makahũthĩra morans nginya morans igoka na njũkĩ nginya magoti-inĩ nigetha cira ndũgatuo against them ũguo ĩyo nawe kĩhũthĩka hĩndĩ ya Moi. Fast forward 2007-2008 violence ĩyo yatũmire tũthiĩ Hague was a deliberate political strategy ya kũhũthĩra violence nigetha intimidate thirikari. Unfortunately thirikari nayo hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ na hinya na njĩra ya atĩ balance ya power when you ethnicize politics ugatua siasa nĩ cia ũkabira nginya mũthigari na mũjeshi nake atuĩkaga mũkabira so gũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo diffusion ya violence. Diffusion nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu state nĩyo yagĩrĩirwo motho na wakiri haha nĩ megũkwĩra gũtirĩ mũndũ wĩna monopoly ya violence tiga thirikari gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩherithio ũngĩ kana akĩhũra ũngĩ no thirikari ĩna right ĩyo nehetwo nĩ katiba ĩhetwo watho thirikari ĩhũthĩre violence njĩra ĩrĩa ikũhũthĩra violence institutionally nĩkĩo kũrĩ njera kũrĩ police stations nginya cibũ nĩ harĩ hĩndĩ mahetwo handũ mangĩkũiga ũtukũ mũirorokio igoti-inĩ kana borithi so na njĩra nguhĩ monopoly ya violence nĩ ya thirikari no hĩndĩ ĩrĩa thirikari nayo yoneka atĩ ndĩna ũigĩrĩrĩku what happens andũ moyaga violence moko-inĩ mao. Mũthomi ũmwe wĩtagwo France atũrire kwĩ violence mĩthemba ĩno ya mbere nĩyo ya thirikari kana ya government ĩrĩa ĩrathana ya kerĩ nĩ ĩrĩa retaliatory violence rĩu hĩndĩ ĩrĩa twathire Hague kũrarĩ na violence ĩno Ruto accusĩirwo violence Uhuru accusĩirwo retaliatory in other words nĩ wahũrwo wenda kwĩrĩhĩria ũguo Kenya yathire Hague with two forms of violence na nĩcio rĩu tũrona rĩu igĩũka goonism tondũ ũgatuĩka atĩ thirikari nĩ ĩrarehe violence kana ĩkahinga ritho tondũ nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhũra mĩkora ĩyo yothe tũiguaga andũ marĩ njera arĩa angĩ marĩ kũrĩa kũngĩ no ĩkahinga ritho kona mũthigari nĩ oimagaria goon eka kĩũndũ tũkĩrĩ o gũkũ thirikari na tũkoretwo thirikari for long ũkaigua kũrĩ mũndũ nake ndarĩ ũndũ ũngĩekaga nĩ strategist wa thirikari wa mĩena ĩyo tũtiragweta marĩtwa mũcoki no nĩ aranjigua harĩa arĩ nĩ strategist wa thirikari atĩ ndũrĩ ũndũ ũrĩhagwo mũciĩ wa gwĩka ũndũ ũngĩ tiga wa gũtarana ũrĩa na kũmĩbatithia marĩ yake harĩa kũrĩa thirikari you might be even an economic advisor no wĩra ũrĩa ũrutaga ndũrĩkanĩtie na kĩ njuke harĩa wakiri anaikĩria wakiri katiba ithamo na njega mũno na mbere mũno magĩtaro ũgĩcũthĩrĩrio ũteti thĩinĩ wa Kenya ũrĩa ũtabanagio rĩ ũngĩringithania na mabũrũri marĩa tũrauga tũrenda gũkinyĩra rĩ mabũrũri ma Singapore America bũrũri wa nginya kũrĩa Ngeretha rĩ maũndũ marĩa mahanĩkaga gũkũ mangĩhanĩka kũu wonaga ateti makiuma iturwa-inĩ ciao wonaga ateti makĩresign kana ciama ikaingata andũ kuma ciama-inĩ ciao tondũ nĩ maraigua ta marahakwo ndoro nĩkĩ kĩgiragia ithuĩ nĩtũgeragia gũkinyũkia makinya harĩ ũndũ wa Kĩoneki ũthii wa na mbere no ũteti witũ ũikaraga harĩ ũrĩ
Jambe jitakene na professor uhoro wa Goonism ti uhoro mweru ni uhoro tutuire naguo riu ni rio andu marambiria kwirana we niwe wina gun na kuri musiasa uraugire ati Goonism guti mundu wa siasa wa Kenya utari goods ni minister ogiteri Kipchumba Murkomen guti mutaigu ona riu professor Ronald rathie kurugama ri akire muhaka akorwo na anake anake gutiri mucemanio geka anake okay ni hari ngurani ya anake na goons kana anake aguthoga thayo matuikaga goons kuma na urio kumahuthira no ndurata anake maroka makuite mahwa no mwakaite mwanake kungirehe hina hi no aguteithie mwanake ucio ucoka gutuika goon koguo gutiri mundu wa siasa uthiaga ati uthiage kuja ururaga utari na anake na ndanakorwo siasa icio ndo kuma kwa MP nako gutiri mundu uraraga atari na anake no riu kire kumote nere ni kwari ngurubu ici cia kuhura andu wathie kundu guothe wathie kisi ni kwari cikororo kundu guothe guti kundu gutari na vigilante na no hingo icio twacitaga vigilante ona tukambiriria ndegetha ona rugo ke genesis ya mungikire twambiriria guka multiparty ri thitu kwambiria kubangwo anake ya gikuyu ma kuhura andu aria marenda kurehe multipartyism kuje tukuo matiba mahurirwo na mukake agikorwo muci kana andu ingi muno mahurirwo thiini wa gikuyu-ini no guni oyo yari o Goonism ko Goonism ni kiundu tutuira kio thiini wa siasa cia Kenya kire turona riu ri ni ati Goonism ri ni atwikire democratized uguti mundu tarahota gukorwo na guni cia tene yari hinya muno kubanga guni tondu group icio ciothe vigilante ni group ya tribe kana ya community uguti mundu tarahota kwiorganizera na no mwaka fast ni no mwaka to betorore thigari ndo ndwariri Goonism yukaga tondu ni ndirahota gukudeny right yaku ko igitwika ni ngakora na mucemanio muthenya uria ri na borithi cienjire wina right ya gwika mucemanio Friday na ni nga make sure mucemanio waku ni ugekeka professor ndangindehera goon tondu ni oi muthenya ucio ni wakwa na borithi ni ngakorwo ho protect no hakiriguo guthiaga ugitabania mucemanio to nginya umenyithie maabitha a borithi ni ngakora mucemanio kundu kuna no ru mokari na niguo kwa rimwe ri depending ru na uria siasa irathie ri wahota guthii ukore ati kuri handu riri borithi hingire maitho gutika andu ni mahurirwo no mahurirwo tondu kuri mu borithi uhingire maitho koguo na ko nditukundi na Goonism ri no muhaka tucoke hari thigari cienyewe akwa mucoke ko auma na mucemanio ri niki gitwikire professor akorwo na mucemanio muthenya ucio tondu aikonyo gakona mucemanio na kwina no kuruo ri no magotuka na professor ndukora muthenya na mucemanio muthenya ucio kungitwika ndina mucemanio muthenya ucio ri no makavuri ciuga mundu tari na wira mucemanio wa mwangi ndagathie hau koguo no horo waku gate andu ni mokire mucemanio wakwa kwambiriria kungwikira ri uguo gutiagirire uka mucemanio wakwa tondu uroka mucemanio wakwa no kuga riu ati na riu ona ho nguni nikuo ciukaga tondu weka mucemanio ri ngamenya kuri andu mabangitwo uka kunguthukira na ningakivanga nguna uga atiriri ukai mukungora mukungora nibokatambirira kina riri na gwitia andu mambirie gutia right cia andu aria angi ndugathie mucemanio wa mundu uria ungi kumuguthukira aikondu na bata mucemanio wake tia guthie tondu ko ndiramenya ni uradumira andu nigetha moke majonorithie mucemanio wakwa ri niki kiungithia na ningorwo na nguni no riu njuge ukai ni tukona na mucemanio-ini tugiikiria nginya thiini wa nyumba nyonaga ukirera twana kana kangihitagia wae gwakunya ri kaundu karia karekaga guthii na mbere na gakoto ni karamenya gutiri ikinya ukinyukagia nginya riria ugagakunya riria wauga goons ni matuika democratized kana ni twahana tatuetikira kaundu kau ri ucithiti ugwati munene muno hari ugitiri wa bururi tutire twakunya goons ni iguru twambiria kuga cikunywo na ni kuga no tutikarore ati thino ndu nambiririe riu uguo professor a explain ugoro wambiririe na kuma hingo ya mukoroni tuthiete uguo miaka yo yothe gutari nguni ukunyagwo gutiri handu twakunya nguni we haya nikero twethe na inuria na nene ya nguni magatuika atongoria na nene ya nguni ri macoka nio macoka gutongoria no igagutuka micukia ugire thirikari no ikurute magego ikwire thio thitange
Mugore mwenda yo thirikari ri na nditukaga the biggest good tondu nayo nayo no ihure andu na wandu nao make democratize makimenya ri ona ni makunyita andu nao mahurane nginya riria tukanyita na ithuothe tuge atiri riu tutikwenda na twambire kumakunya kunya waku nayo kunya wakwa no ri horo cio thengi muno waki na tukiria horo wigie gukunya ri ni guthitanga andu nigetha matwaro igoti-ini makinyukirio makinya ma kiwatho mohwo nigetha ari angi nao mone watho ni uraruta wira tombo tukirio kinya hau tukinyite ona twacokereria tuthi na mbere na guthurima uria ria ũteti rĩikaire na irathi na mbere na gutambaruka guku bũrũri. Muriega njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Kĩerũ Kenya. Nĩngũririkanagia kaingĩ nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno harĩa ũragũra mũgũnda amu mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Haha ndũgamĩte nĩ mũgũnda-inĩ witũ mwerũ wa Juja ũrĩa tũrakwenderia 695,000 na neighbors makinyire tene. Nakuo Joska Kagudo Road kũrĩa tũgũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000. Tucerera Roiro Town kana tuhorera thimo namba 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ũndũ wa economy ũrĩa ĩthũkĩte ithuĩ twĩta Mawega company nĩ tũkũrorete na ritho rĩa tha nĩ tondũ twĩna mĩgũnda ya kuma 150 o gũthiĩ na igũrũ. Twĩna mĩgũnda Matu, Masinga na Mwingi na deposit no 50,000 tu. Na rĩu twĩna mĩgũnda ya kuma 50 by 100 nuthu wĩka o hamwe na ĩka ĩmwe na nĩ tũheaga andũ mwaka mũgima kũrĩha. Na gũthiĩ kuona mĩgũnda ĩyo nĩ o mũthenya na nĩ free. Na bloti icio ciothe ciĩna ready title deed. Wanyitĩra bloti yaku twakũnengereria title. Eni Thimu nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower baths, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Itucokereria twacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra na gũcũthĩrĩria kũmũrĩka ũrĩa rĩera rĩa ũteti rĩikaire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tũgĩcokereria ateti nĩ manjĩtie gũkorwo makĩbanga ĩyo mũteti agĩkĩharĩria igũrũ rĩa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire
na ndagĩtarĩ Adrian nĩ kũrarĩ na gĩikaro kũrĩa Naivasha gatagatĩ ka ũtongoria wa Kenya Kwanza na kĩama kĩa ODM. Nĩ maũndũ marĩkũ mararĩrĩirio na nĩ kũrĩ maũndũ maraiguithanĩirio ndũ kũrĩ irore irekanĩrĩirwo? Mũcemanio witũ wa kĩama kĩa UDA na ODM ũrarĩ mũcemanio wa a family gathering ũrĩa andũ a family macokanagĩrĩra makĩenda ũkĩmenyanĩra hali we ũikaire atĩa we ũthiĩte atĩa noguo ũikaire rĩu ũrarĩ mũcemanio wa gwĩka appraisal ya maũndũ marĩa makoretwo kuo nĩ ũkũmenya nĩ twagĩire na mkataba na ODM wa 10 point agenda ũrĩa tũkoretwo tũkĩrĩmĩra kwa ihinda na nĩ tũtwarithanĩtie wega kũririkana nĩ makorirwo magĩtũhe experts moke manyitanĩre moko na arĩa angĩ twĩ nao experts ao na experts yaitũ na nĩ ũndũ wa expertise the dual expertise bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩona maũndũ ngũrani indicators cia kiuchumi nĩ ironania uchumi witũ nĩ ũkoretwo ũkĩyũkĩrĩria kũhĩtũkĩra efforts iria ikoretwo igĩkĩrwo nĩ atongoria a mĩena yerĩ na nĩ tũrerũhirie irĩkanĩro citũ tũrauga no tũgũthiĩ na mbere na nĩ ũraigua ODM nĩ maraikara magĩcokagĩra kaingĩ na kaingĩ atĩ he gĩturwa matagakorwo makĩhũranĩra kĩa harĩa igũrũ koguo president wao nowe witũ President Ruto na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega ikia mũnini wa president tondũ marauga mareta gĩturwa kĩu na marauga ũguo ũrĩa ũikarĩire gĩturwa kĩu arĩ o hau iturwa ciothe gwakinya mwaka wa 2027 ciothe igakorwo ciĩ vacant ũmũthĩ onawe ũngĩenda kuga nĩ ũkenda gũtuĩka president 2027 na nĩ ngorwo nĩ ndĩrenda gũtuĩka president 2027 ona ndĩ haha ndũgaconoke no uge gĩtĩ kĩu rĩ nĩ ndĩrona ta kĩngĩnjagĩrĩra tondũ gĩtĩ ti nguo ya mũndũ nĩ gĩtĩ gĩkoragwo kĩ available na kĩheanagwo kũhĩtũkĩra mũtaratara ũrĩa ũheanĩtwo nĩ watho wa kũgerera njĩra ya kura koguo expression ya interest tondũ na tarĩ no kũigua kũrĩ angĩ marakiuga no marenda gĩturwa kĩa president na matingĩgirio tondũ kũringana na katiba itũ article 38 political expression nĩ njĩtĩkĩrie no ngĩkorwo no ũigue no wende gũtungatĩra bũrũri-inĩ na capacity ndũgirĩtio gũtirĩ ndũkũgirĩtie kuga gĩtĩ kĩna no gĩkorwo gĩkĩega naniĩ ona gũgĩitĩra mata ndũgirĩtio nĩ tondũ ũcio nĩ ũhoro mwega koguo njuge atĩrĩrĩ mũcemanio witũ nĩ ũrathire wega na mũtaratara witũ wa ciama icio cierĩ kĩa ODM na kĩa UDA nĩ ũthiĩte wega broad based nĩ ĩkoretwo ĩkĩhingia maũndũ maingĩ mũno ma mĩtaratara ya ũthii wa na mbere na nĩ tũrona hena ũtheri mũnene harĩa kabere tondũ twageria kũrora kĩndũ kana ũndũ ũngĩgiria broad base ĩthiĩ na mbere 2027 tũtirona tondũ twarora arĩa angĩ rĩu mwena ũrĩa ũngĩ wa arĩa mangĩkorwo makĩng'ethanĩra hatirĩ mũndũ ũrĩa ũrauga matiratwĩra nũ othe marauga niĩ ndahota kũrũgama ũyũ ũngĩ akauga ũkaigua Sifuna orio kana nĩ akarũgama arauga ndoĩ ndamenyete oria Kalonzo kana nĩ akarũgama akauga nĩ ũrĩa ngerũ oria ũrĩa ũngĩ Kalonzo nĩ ugĩte nĩ akarũgama mũtongoria DCP nĩ ugĩte nĩ akarũgama Martha Karua nake nĩ ugĩte nĩ akarũgama no marauga atĩrĩrĩ marauga ingĩgetĩkĩrio nĩ arĩa angĩ marauga ũguo with a condition with a disclaimer atĩ nĩ subject no ũrĩa ngerwo nĩ andũ arĩa angĩ koguo so far it is actually a one horse race kĩhĩtahĩtano nĩ kĩa mũndũ ũmwe gũtira mũndũ ũngĩ tondũ ona party leader wa professor nĩ arauga no arũgame kana age kũrũgama nĩ gũtwĩra ihinda rĩake rĩakinya tondũ nao nĩ wega matwĩre tondũ ũhoro wa mwathanĩre system ya thirikari rĩ yagĩrĩrwo gũkorwo ina an organized government na ĩgakorwo an organized government in waiting koguo opposition matige kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirĩ thirikari-inĩ tũtingĩũrio kĩũria nĩ magĩrĩrwo nĩ kũũrio kĩũria tondũ katiba ĩrĩa twĩ nayo article 4 iugaga bũrũri ũyũ witũ wa Kenya is a multi-party democracy na nĩkĩo atongoria othe nginya mũng'ethanĩro niĩ njuga nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo othe na maũndũ ta macio tũrauga ma andũ gũkorwo makĩtũmĩra arĩa angĩ nguni nĩ maũndũ matagĩrĩirwo gũkorwo makĩoneka tondũ andũ acio mena ũigĩrĩrĩki rũciũ kũngĩbatarania thirikari rĩ
he harĩa yagĩrĩirwo nĩ kuma na tondũ tũrĩ nginya term limit ĩngĩthira ya mũndũ rĩ nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hena andũ maharĩrĩkĩte methagathagĩte koguo opposition matige gũtwĩra ĩhĩ tũtirĩ thirikari-inĩ tũtikũmwĩra candidate witũ nĩ ũrĩkũ anga nĩ mũkũmũmenya anga mwĩke atĩa anga mũmũgeithie nĩ oke tũgeithanie tondũ ũguo nĩguo bũrũri wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ tondũ nĩ gũkorwo tũkĩmenyana tondũ twĩ bũrũri ũmwe mĩario nĩ ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka kĩama kĩa UD na kĩama kĩa ODM mwakiri nĩ gũkoretwo na mĩario oro yothe ya mwerekera wa ũrĩa president William Ruto akamũra hihi gũkorwo arĩ mũnini wa president nĩ agathiĩ na mbere na Professor Kindiki kana hihi hena ũgarũrũku oro wothe niĩ ndirĩ ũgarũrũku njiguĩte tondũ gĩtĩ kĩu rĩ ndathikĩrĩria mwene gĩtĩ kĩu arauga gĩtĩ nĩ aikarĩire so far nĩ aikarĩire gĩtĩ ti vacant koguo rĩ gĩtarĩ vacant rĩ ndũngĩarĩrĩria ndũ nĩ tarĩ haha ndingĩenda kũria nũ ũgũka gũtabania show ĩno na ũikarĩire gĩtĩ rĩu ringĩamba kuga atĩrĩrĩ wambe eherere no rĩu rĩ rũciũ rũngĩ rĩ kũngĩkorwo hatarĩ na mũndũ rĩ hĩndĩ ĩyo no tũranie atĩrĩrĩ twĩna professor no tũngĩtũma wĩra ũrĩa witũ rĩu kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ na ũgarũrũku no kũngĩgakinya gũtuĩke nĩ gwagĩa na ũndũ ũngĩ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ũhoro ũcio no warĩrĩrio no thaa ici gũtirĩ na vacancy na gũtirĩ na ũndũ ũcenjetie kĩama gitũ gĩikarĩte wega na ngwatanĩro itũ ndĩarĩ ya gũkorwo tũkĩgayana iturwa cia harĩa igũrũ tondũ no igua kĩama kĩna leader na party leader tondũ rĩu kũringana na mũtaratara ũrĩa wĩho rĩ president akorwo nĩwe party leader deputy president akorwo nĩ deputy party leader rĩu ũtangĩkorwo wĩ thĩinĩ wa iturwa icio rĩu ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũkĩarĩrĩria ũhoro wa kana nĩ gũtuĩka deputy president tondũ it's a requirement na rĩu our previous deputy party leader rĩ nĩ Honorable Rigathi Gachagua no warĩ deputy party leader rĩu rĩrĩa akiumire rĩu nĩwona nĩ twakĩgĩire na ũngĩ na nĩ ũrakĩona kũrĩ maũndũ marakĩhanĩka kũrĩ ũhoro wa kĩrĩma kĩratuĩka rĩu nĩ gĩatũkanĩte kerĩ rĩu kwĩ kĩrĩma kĩmwe na ũrĩa na kĩmwe na ũyũ ona makaunti ũraigua gwĩ na kaunti iratũkana ũkaigua kwĩna Murang'a North Murang'a South rĩu finally andũ marĩkia gwatũka rĩ rĩu tũgĩkinya next year tondũ siasa-inĩ rĩ tũkwerekera haya Professor no igua ũrĩa ndagĩtarĩ Adrian aragweta haha na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio na mwaho wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkiuga hatirĩ na ihenya gũkanĩrĩrwo rĩ reke tuge atĩrĩrĩ internally kana thĩinĩ nĩ tũĩ atĩ twĩna candidates na bũrũri ũyũ twĩcokerie ngatho tondũ nĩ tũhotete kũrera njaũ cigũthondeka rũru tondũ harĩ hĩndĩ andũ moragia no ũngĩtuĩka president akaga gwatuĩkaga mũndũ ũngĩtuĩka president no Moi wageria gwĩciria mũndũ ũngĩ ũkaga nĩ tondũ akimĩte andũ agakima andũ nginya magaka atĩ rĩu mũng'ethanĩro ithuĩ tũracokia ngatho na tũgakena tondũ tũtingiuga twĩna president ũmwe Gachagua nĩ president Matha nĩ president Mũturi nĩ president na kĩama gĩake Mũturi ona ugĩte okorwo ti wewe akanyita mbaru Kalonzo Reni Kĩbuti rĩ nĩ chair wa bus ũguo tondũ nĩwe ũnyitĩrĩire ndarĩ arandikĩrĩra no angĩndikĩrĩra nĩ ũguo rĩu ithuĩ mwena wa PLP ona taira no ũkorogire ũguo ithuĩ twĩhotorete mũno tũkorwo tũhe bũrũri ũyũ mũtumia wa mbere ta president ũguo hatirĩ handũ tũcokete na thutha no tũkoiga atĩrĩrĩ andũ acio othe matingĩtuĩka president no nginya gũkarutwo ũyũ ũmwe rĩu gũgatuĩka andũ acio maikaraga tũmetaga principles niĩ ndirĩ ũmwe wao na gũtuĩka ndĩ deputy party leader wa Matha niĩ ndirĩ ũmwe wao ndĩ na kũu thutha no marĩ harĩa othe rĩ nĩ tũramacapoti na gatagatĩ kao nĩ magatũhe itha nĩ Kalonzo kana nĩ Wamalwa kana nĩ Gachagua kana nĩ Matha nĩo magatũhe na ithuĩ othe tũkoiga atĩ ũrĩa tũkaheo nĩ ngurubu ĩyo one of them nĩ tũkamwĩtĩkĩra na itĩ ici ingĩ ciothe rĩ nĩ ikoywo reke ngwĩre niĩ ndĩrona 2027 thirikari ya opposition ĩgĩtũcokia harĩa twacokete Kibaki atĩ cabinet very powerful atĩ gũtirĩ mũndũ wa cabinet ũtoĩ kana ũngĩintroduce tondũ nĩ mũndũ ũtungatĩire thirikari kũndũ tofauti atĩ rĩu hau ũrore ũthaka ũcio wa thirikari ĩna andũ mena experience na moĩkaine bũrũri-inĩ tondũ ũngiuga
uyu niwe president acio angi othe mekuoya ite icio ingi na macoke gwithurwo technocracy aria angi uguo thirikari ikorwo strong niki kigiragia andu yo ni strategy mbere othite hau hangiri ni hari ngurani ya kuga ni megwetha no ria maundu maikaire tondu atongoria acio mwaho wa mung'ethaniro kuri makoretwo makiuga atiriri ati Gachagua ni aramatindikiriria muno akamera matirathie kwiyethera ngumo kana gukorwo makiethera kura na kaundu kau gakoneka ta kararehe mugayukano kwina mugayukano karariho no ni karathirire I can tell you certainly karathirire tondu paterida wako ari no okoragwo convener makonvenaga opposition na Kalonzo Musyoka wako ti Kalonzo ra convene ni matha riu kahinda kamatha ni oririo convene na convene na makiaria miario ria maririe uria nie njui ati moimire hau marikiria riu ungigua miario ya Gachagua Gathaitu Muturi na aria angi uhoro ucio ugithi na ni njui wega ati mena kiriko ni meguthii na mbere gucamania nigetha riu twambirie gwika maundu maria magirwo gwikwo tumenye tutire na secretariat ikiri ya Kĩoneka bũrũri-inĩ gutire spokesperson gutire maundu macio mothe no meuka no ririkani atiriri uradi na thirikari iyo wakirie kugaga ati ni rarekereria maundu mamwe mathie hingite ritho riu ndungikienda twambirie kuga ati Professor Kagwanja niwe ukanyita giturwa ugicoke kugwa ni ararathirwo ni njuki ni araringirwo ni rori ya muthanga ni roi araringaga ndaraca agithi hao haya Kenya njeru hau hakugeithio ri hena gwe wa kugeithio uhakiria rauga ni ati uracokirwo urageithio ngoro ararugama tukionete uguo tutiri ageni geithio tukiuga mundu ndari na murugamo wake Professor kugeithio ti uhoro twari haha na tutienda kwanirira muno mundu wetagwo Macinde Muriru uhoro cio tutikwaria no ni ukumenya ngoro yake ni yarugamire ageithio haya gugithie na haria Kibaki ari ona akihitithio kuguru gwake kwari na plaster tutikwaria ugathie na mbere urorete angara marathirwo ni njuki bũrũri uyu ri tutihokanaga muno mwena ucio na tondu nikio Kibaki marikaniire ati magathi haria mwisho-ini umenye Kibaki nominated president October 2002 na githurano kiari haria kiria nona tembe yo njuki no iramuko marori ma muthanga no maramukora riu tondu we dena protection yo nene ri ni mundu vulnerable riu tanjira mwaka 1 year to that time ati wambirie kugangania ni ugwika atiru haha ino riu ni safety it's a security strategy tutiramenya Kenyans ni marenda tiguoya twina guo ati the Kenyans matiramenya no mangithura riu nikio raigwa gukirwo atiri ithuĩ ni tuyu tutagathura no uria tugathura tutiui no ni moe gakurubu karia makaruta uria magathu ni moe na mahe ore makaheo ni magathu wiki yakuna ni agatua itua thank you prof wakiri tari tugithikiriria ndimete atongoria cieri uguo maria ri o mwena gutiri utari na ngwataniro maracemania na aya magaikara thi makariria nigetha mamenyera makako makigayana thirikari ngwataniro ici kana coalitions ikiariririo ri muingi ni ukuruhanagio ho na ngwataniro ikoragwo iri cia guteithia ateti kana raia kana muingi wa bũrũri wa Kenya ngwataniro kindu kia mbere ciambe cinyitanithia atongoria riu mbere ni iteithia atongoria tiguteithia kumanyitithania tumaga kunyitana nao matikahota kunyitanithia muingi ndongere kumoria ndagitari uga ODM na UDA ri mathiete barabara ndaihu muno tigo mambaniriria riu ona muthi atanathie no twakoranaga na no twaragia na no gwacuragwo maundu koguo no rimwe andu a siasa makaiguana ri kire cia maigire ikaigua ni taruracio no muthi mugicaranagira riu rarita ruracio rungi kuratwarwo mburi andu maraikara the marara na niguo guthie na mbere undu wa mani ati no muhaka makaiguana iyo ni done UDA na ODM no magathie barabara imwe no riu kuri maundu mathie makaiguanaga ta riu ngwiciria uhoro wa kwihanirira ite ni uhana ta uhoro wiguanirwo tondu ona nikio kirarakariria Aisha rĩrĩa yathire kwaria uhoro wa Kilifi
ararora ngwiciria UDA nĩ marauga matikuhũra mũng'aro aramenya hau hatirĩ njĩra nĩ ũkwambĩrĩria kuona mambĩrĩria kwĩhanĩrĩra itĩ gũtuĩke gĩcito ici nĩ cianyu gavana ũcio nĩ wanyu mena kabara o magũtwarana Professor kuma tene Kenya rĩ ndũngĩanĩrĩra mũndũ waku ona Kibaki rĩrĩa mathiaga 2002 rĩ mathiĩ manyitana na Ngiru na Wamalwa rĩ no maragia gũtirĩ mũndũ toĩ no koguo nginya rĩu nĩ oĩkaine no ndĩmoĩ mareka matiugĩte no everybody gũtirĩ mũndũ tũramenya o harĩo nĩ maramenya kũrĩa marorete kona ũngĩonia Kibaki arũgamĩte hau nena Ngiru mwena ũyũ nena Wamalwa mwena ũyũ ũngĩ akĩra andũ tũtirĩ tũraiguana nĩrĩa kwĩragwo ndĩkwĩhitha kĩrĩa wĩhithĩte na cuka werũ-inĩ cuka mwerũ cuka werũ ko nĩ kĩndũ ndũrenda mũndũ ũrĩa mũrahotana nake ahote rĩu for sure gũtarget mũndũ ũmwe ambĩrĩrie kuga atĩrĩ rĩu ũyũ nĩwe candidate koguo nĩũrahota kũiga andũ arĩa angĩ na wagagu tondũ matiramenya rĩu ona ũngĩthiĩ rĩu wambĩrĩrie kũhũrana na ng'ania nĩ wakũrĩa no kwĩrire ũguo no kwanĩrĩra gũtikuonania kana gũtikũruta mbica ya kwĩĩtĩkia na confidence atĩ ithuĩ twĩna matwanĩrĩra twĩna makandidate witũ nĩ akahotana nĩ siasa nĩ ũhoro wa kũmanipulate meciria mandũ koguo nĩ ũhoro wa kuga atĩrĩ wauga tene rĩ nĩ wa create chance ya acio angĩ nao na kũkorwo mena mwaka mũgima kũhũra mũndũ ũcio wanyu koguo nĩ ũrenda kũndirĩ koguo nĩ magũtwa kamũthaka gaka nĩ gagũthianga na mbere 2007 rĩ twathiĩ gũtirĩ mũndũ toĩ 2007 atĩ mũndũ ũrĩa ũkarũgama na ODM arĩ Raila no mũhaka kũngĩagĩrwo gũgĩkorwo na Pentagon andũ makĩrũgama nginya gũgĩũkwo kĩrĩa gũgĩkwo kura gũtirĩ mũndũ tamenyaga kura ĩno nũrĩ ĩrĩruta na tũrĩa mbere kwanweka ũguo mũthenya nĩekaga ũguo mũno gwatuĩka no mũhaka kũgwo kũrĩ ariuga harĩa mũico nĩgetha ndake akagate akiuga ũguo rĩ kuma hau hatĩ kũhurũka rĩngĩ nĩ gũthiĩ umĩrĩtie rĩu rĩrĩa twaigua ta rĩu mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo kiuga atĩrĩrĩ nĩ tũkongania mawoni nginya kũrĩ mũingĩ nginya kuma kũrĩ raia nĩgetha tũmenye gatagatĩ gaitũ rĩ no ũrendekana mũno nĩ mũingĩ so nĩ marekaga magerie kũreka mũingĩ ũgakorwo ũkĩnyita itemi harĩ itua rĩu kana nĩ o ene marĩkanĩre ũngiuga atĩ rĩu Professor nĩ ararũgama njuge nĩ ndoka nĩ ndeyeheria na ndauga nĩ gũsupport Professor rĩ ndona no mũhaka ndĩrute thoni tondũ ndakiuga ndasupport Professor nĩkĩte itauma kĩharo-inĩ no makanjuge atĩ tũthikĩrĩirie andũ manjĩra tũnyitane na Professor tũmũteithie rĩu niĩ nĩ ngũhota gũkua andũ akwa harĩ we ingĩaga njĩra ya kuonania nĩkĩĩ gĩatũma njĩtĩkĩre ũguo rĩ ndahota gũka gũsupport na nĩ mũno gũkua andũ akwa koguo mĩthako ĩyo yothe nĩkĩo ngwĩre siasa hingo ciothe nĩ ũhoro wa kũmanipulate ũrĩa andũ mareciria koguo mĩthako ĩno yothe nĩ nĩgetha make sure atĩ nĩ mũrakua andũ na nĩ mũraima mwena ũcio ũngĩ kahinda ga kũnina mũndũ wanyu koguo o kaingĩ nĩ moĩ njĩra ĩrĩa marorete also ndũrenda atĩ kwerwo nĩ ng'ania rĩ kũrĩ andũ marĩ ambĩrĩria ũguo kuga kũgeithia rĩu kũrĩa ngiuga rĩ no ũheo kanyamũ ũkĩrora rĩu rĩ Professor agũteithia atĩa ũkĩheo kanyamũ gaka ti gũkĩonania warĩ compromised kuma hore kĩambĩrĩria-inĩ no ũgũrĩke no siasa nĩ ũhoro wa compromise ti ũhoro ngwĩre atĩrĩrĩ ũrarũgama na mũcoki ndĩna deal better for you na wewe ũthiĩte andũ aku moka harĩ nĩ ndigũmateithia kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ tũgĩikĩria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ njuge atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa kĩrĩa rĩ wa kũhithanĩra rĩ ngwĩtĩkania na wakiri Paul nĩguo kũrĩ no wa analyze especially this time tondũ mahinda matihananaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũrakona mũndũ a very strong contender wa the seat of the presidency ũgwĩtwo Raila Odinga Raila was an unusual candidate koguo ona ũkiugaga atĩ kwĩna candidate angĩ ũrabangagĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũramenyaga finally mũndũ ũyũ no nginya mũbangĩre either as an individual or through the controlling force tondũ no ahe kũrũgama
no ena capacity ni arena capacity ya gutransfer no riu aria mekuo tha ici gutire mundu ena capacity ya muthemba ucio ni andu marabatara time njiganu ya kwi prepare na ndungicompare scenario tari iria twinayo na ya hindi ta 2022 202 hindi ya Kibaki na Ngiru tondu hindi yo ri Moi ndakirio giteini so the scenario is different riu tha ici ri twina mundu giteini it's not like when the seat is vacant koguo haha hena wira muingi wa kuruta na ni wega pia matige gwihirithia muingi muno muingi mere andu aitu atiriri mundu uria tukugo tukihokera ri barathi iria turothithia ni ino o gatene nigetha andu mamenye othe atongoria tene ni andu akuru utetine angikorwo riri angikorwo mwena candidate strong na candidate mwega mukinyaniru ni mwego ni kuga riu ri candidate witu ni we uyu no riu ri guikaranga mukehithagira to no marehithanira wenyewe kwa wenyewe tariu ni raiguire hindi ria kurari marathite mucemanio na kuria Naikuru ukaigua andu amatiangire ni mahura andu agacagua ukaigua andu rama Jubilee ni marahura na wenyewe kwa wenyewe riu mahura no guo ri ni magatuma kihitahitano kia gecama tondu magiaturehera a very weak candidate haria 2027 next year ri gitigaga na chama turenda gikorwo kina strong candidate mamona che kumo riu ambiriria kwirera anyoke wega nigetha riu akiingira kihitano-ini ona yo gitengera na mundu ina mayo no igwa ihenya riu na chama prof tugikiria ndaika imwe nigwiciria president Ruto alisha maraigua tondu warora kura uria cihana ri na uria registration yukite na regions na uria andu mebangite ri ari hairu no riu ri hatu turi haria turi ni atiriri tutaririe wega opposition tikurega iregete kuruta candidate first and foremost no ginya tuheane kahinda muingi wambe weke campaign iguo kureka nigetha tumenye kana Sifuna ni muhiu atuike nake ni kugira group iriku tondu riu ri hari na riri riu turari horo wa ODM ati ni itikanite na UDA ne ODM iriku leader mwananchi ri ndiri kwa Ruto tiguo nayo no ginya mahie methondeke nigetha tumenye ura meguka ungirora 2002 na ihenya Kibaki na Ngiru ni mathondekete NAC no nao matiruga ati candidate no makirite mwena uyu ngiri na wero DP giuka ya Raila na group we wengi so makinyita na muico-ini October gutikariti mahinda manini muno hari maundu meri twetereire moke kuma opposition wa mbere uri oguka ni candidate uri okanimwo wa keri ni coalition iri ikarwana na William Ruto ucio maundu macio meri twikite atia na maundu macio ni mekwenda mahinda no warora timetable ya ABC tutiririte rukiru kwira twagirwo kwira na turera raia ni atiriri Ruto tukamuinukia kiroko na tukamuinukia kiroko to tunakura raisi katia ihana riu raia ndikakona wasiwasi Ruto ni eguthie na akendaregete guthie ni etikirite guthie na ni agatuika opposition leader katuikiri kuongera hari kaundu kangi kamwe mativaga ungithire nginya hare mwisho ri muimanaga kahinda ga gucenjia mbao no muhaka muimane kahinda ga gucenjia mbao ati watuika rwendo na kino ruo gwathie ri guti kundu ngithie gondo baka tutwari batwaranaga nginya hare mwisho nigetha ona warakara ri guti kundu ngithie ndungisi Nĩkĩo wakiri ngata mutikire tuthomithie mwana tũrathi na bana gukuharĩria wona ciahanda thaa 3 tucokererie tuthi na mbere na kũrĩ Denver. People think there's only one way to pay everywhere. But don't you know you can pay using Airtel Money kila mahali. And ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow.
Harambe Nyeri tauni nĩ kũrĩ gathi wa Gachagua roka ku activate ground Jumaine no troka mweri 18 uyu wa kanana Rigiji the people's president karibu nyumbani nĩ Karatina Gatito na Nyeri tauni mugoka mukiugaga no wa thoko mũndũ ũrĩa wandĩkaga andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa Nyeri no ũrĩa ũikaraga Nyeri no Maria tukuharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa ithatũ. Harambe mimi Rigathi Gachagua ambaye ni the 6th. Mimi nimekuja hapa nilikuwa Saul, sasa nimekuwa Paul. Huko nje tulipatana na shida kubwa sana na huyo mtu alitudanganya sana. Naona kama mmekataa. Mmekataa. Si raia ndio wenye kuamua. Si ni nyinyi wenye kusema. Gachagua kwamũkĩra kagombe kĩama-inĩ kĩa DCP marĩ mwena wa Gatũndũ. Kaino thirikari wĩra wanyu nĩ ũrĩkũ? President, githĩ nduoire kĩrĩkanĩro ũkiuga atĩ nĩ ũkũgitĩra mĩoyo na indo cia Akenya? Ndũkanaheo mbeca nĩ mũteti wothe, kana wa mwena witũ kana wa mwena ũrĩa. Wĩrwo ũthiĩ ũgaikĩrie mũndũ ihiga, tondũ mũndũ ũcio ũraikĩria ihiga rĩahota gũkora mũndũ wanyu, rĩahota gũkora mũndũ ũĩ, rĩahota gũkora mũndũ wa itũra rĩanyu. No na rĩakora mũndũ ũtarĩ wa itũra rĩanyu, rĩgũkorwo mũndũ wa rũrĩrĩ rwanyu. Atongoria a mũng'ethanĩro gũkũmithia ũhũthĩri wa imaramari mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti. Riboti-inĩ ya mwanya tũrarora kĩrĩa kĩracũngĩrĩria thama ciama-inĩ cia ũteti. Na kanitha kũhoya bũrũri ũgĩe na thayũ no kirĩrĩria wa kĩũteti. Kai, nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramataga indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarorayo rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. Ti mũgũnda wa Edeni, ũyũ nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Ambugi, rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo. Oguo mũraiguĩte nĩ muona nĩguo kũhuana. Maĩ na thitima nĩ muona ciekuo. Nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa. Nayo barabara ya ramino ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda. Na mburoti ici cina ready title deed. Thogora nĩ kuma 499. Wakorwo na kĩũria ũgatũgũcokerie ũkĩonaga. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, 3rd floor, office number T7. Getige gwitigera tagetige gwitanga mundu ria wendete wike nakio owihokete Ngai ucoke weterere utekwirigithania ihinda ria Ngai narĩo rĩkinye wigire kindu giaku. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke tasikiza thimũ-inĩ yaku hihinya *860 *281# na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ng'ombe icio ũrĩa tũcigĩte kũringana na mĩaka nĩguo tũheaga ng'ombe irio na ng'ombe bado ng'ombe ĩraruta irio tũtingĩmĩhe irio na ũndũ ũmwe na mori irakũra. Nĩguo mori irakũra nĩ require a lot of energy nĩ ũndũ wa gũkũra na ng'ombe ĩraruta iria nĩ require a lot of proteins nĩ ũndũ wa kũruta iria. Nĩgetha ndũgakorwo nginya ũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ rĩ, yendaga kũheo kĩndũ gĩtagwo balanced diet. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Nĩtũcokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwendaga tũcokererie na ũhoro ndereti yanjĩrĩirie gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio na ĩrahũrirwo cabi-inĩ President William Ruto kũrĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Na ngwĩciria rita rĩrĩ tũkwanjĩrĩria nawe wakiri Paul Mwangi tondũ tũgĩcoka na thutha hĩndĩ ya kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 rĩrĩa rĩciria rĩu rĩokire mwaka wa 2006 gĩcoka gĩkĩrugũrio mwaka ũmwe thutha ũcio.
tũgwĩka atĩ ta bũrũri nĩgetha tũtigithũkanie gatagatĩ ka ũteti na kĩoneki kĩo kĩene tondũ ta rĩu kĩu kĩa Vision 2030 kĩarĩ kĩoneki gĩtaingĩrĩirwo nĩ ũteti no gĩkĩ nĩ kĩroneka ũteti no wanjĩrĩire kũingĩrĩra kĩoneki gĩkĩ twambe andũ mambe mamenye atĩrĩ ũhoro wa kũbanga cioneki cia ũtongoria cia development rĩ itinambĩrĩrio na Kĩbakĩ na hingo ya Mũngeretha hingo ya ũkoroni rĩ cioneki icio nĩ ciandĩkagwo no ciandĩkagwo o mĩaka ĩtano no na Mũngeretha ona nĩandĩkĩte ona yake nĩyo yarĩ longa ona gũkĩra ici tũkoretwo tũgĩka nĩ mamenyaga atĩ nĩ magoka Kenya moka Kenya nĩ makambĩria kĩrĩa bũrũri wa ũkoroni nĩ gũgakwo rĩrũĩ nĩ magarehe kahũa nĩ makorwo mabangĩte mĩaka mĩingĩ ithuĩ rĩu rĩrĩa twatuĩkire independent rĩ tũkĩambĩria koragwo na cioneki no cioneki citũ ciarĩ cia mĩaka ĩtano ko nĩ kwarĩ hingo ciothe na 5-year development plan nginya Kĩbakĩ agĩũka nĩtuĩka rĩu ũhoro wa kũroraga gwĩkagia maitho o mĩaka ĩtano rĩ ndĩgũtũteithia nĩrĩo ambĩria kuga atĩ ta tũikie mĩaka 30 koguo nĩrĩo twaumire kuma kwambĩria na cioneki cia mĩaka ĩtano tũkĩambĩria cioneki cia mĩaka 30 na yagĩrĩirwo gũkorwo arĩ kĩndũ gĩtarĩ na ũteti na ti kĩndũ kĩra involve mũtongoria wothe nĩ ithuothe tũkorwo tũikaire thĩ tũgakorwo tũkĩmenya atĩ nĩ bũrũri ũhana atĩa tũrenda gũikaraga nĩ development ihana atĩa tũrenda kuona ithuothe tũgacangĩra na o ũrĩa twathondekire katiba tũkaiguanĩra atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa development rĩ ĩno nĩyo njĩra twagĩrĩirwo gũthiĩ na twaiguanĩra ũguo rĩ o mũndũ wothe ũrĩa oka gũtongoria arĩkoraga ũrĩa twaiguanĩire gũtirĩ president ũkaga rĩu agacenjia katiba okaga akora katiba ĩrĩa twandĩkĩte tũkamwĩra rũmĩra katiba no nĩ gũkoretwo na igeria ĩni no ndũngĩcenjia tondũ nĩ twaiguanire twagĩrĩirwo gũkorwo rĩu na development plan atĩ president ũyũ akiuma agĩũka ũcio ũngĩ agakoraga nĩ twaiguanĩire ndũngĩcenjia tondũ twaiguanĩire mĩaka kĩrĩa ĩyo nĩyo barabara tũreka atĩ rĩu tuonie atĩrĩrĩ ũgũtũtwarithia atĩa barabara ĩno twaiguanĩire koguo nĩ ĩteithagia kweheria ũteti na rĩu tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩna ũteti ũhoro nĩ ithuĩ tũikare thĩ tũiguanĩre tũmenye atĩ tũiguanĩra barabara ĩno hoka mũndũ ũngĩ oherera barabara ĩyo mĩaka 30 Prof tondũ gĩcunjĩ kĩnene kĩa kĩoneki kĩu kĩa 2030 gĩtirĩ kĩrakinyanĩra nĩ tũgerageretie ta bũrũri nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩthoma na kĩoneki kĩu gĩtakinyanĩire igana kwa igana nĩgetha gĩkĩ kĩngĩ gĩkorwo nĩ gĩgũkorwo gĩgĩũka rĩ na kĩnyite thing'a rĩ gĩgakorwo gĩthiathiĩte gũkĩra ũrĩa tũrathire na Vision 2030 tũtiũĩ atĩ kĩoneki gĩa 2030 gĩtikinyĩte igana kwa igana tondũ nĩ tũrarũga twĩragwo kũrũga mbere ya ndarama twĩna mĩaka ĩigana ona tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩoneki ici nĩ ciaca cia president na nĩ aratũhĩtĩria tondũ rĩrĩ ithuothe ta bũrũri rĩ tumĩte 1965 sessional paper number 10 ĩkĩdifaini bũrũri ũrĩa witũ gũikara na yarĩ na debate nene mũno ũkamenya tũkicoka tũkiugĩa na vision ndĩandĩkirwo no nĩ twamenyaga nĩyo ĩkuo 2000 nĩ tũgaga by year 2000 tũgeka ũndũ mũna by the year 2000 Kĩbakĩ akĩhe mĩaka 3 kuma thurwo nĩgetha arugũrie kĩoneki mĩaka igana 3 no kahinda-inĩ kau rĩ nĩ na document etagwo economic recovery strategy for wealth and employment creation karatathi kau rĩ nĩ kũgatũheire platform ya gũthondeka Kenya Vision 2030 na ũguo mwangĩoiga ti horo warĩ wa Kĩbakĩ tondũ na andũ arĩa matongoragia nyamũ ĩyo in fact aingĩ moimĩte ODM Professor Anyang' Nyong'o na arĩa angĩ moimĩte mwena ũcio wa Raila matiarĩ mwena wa Kĩbakĩ nĩ anini mũno marĩ mwena wa Kĩbakĩ tondũ moete atongoria arĩa mekũhota na athomi andũ ogĩ mekũhota gwĩka atĩ irrespective ya political orientation finally Vision 2030 hĩndĩ ya yokire rĩ yagayanirio matĩna mana Kĩbakĩ implement gĩtĩna kĩmwe mĩaka igana 5 Uhuru na Ruto rĩ nao ma implement itĩna igĩrĩ right rĩu nake Ruto athurwo implement gĩtĩna gĩkĩ acoka athurwo rĩngĩ kana ũrĩa ũgathurwo amũreplace akaheo mĩaka igana 3 nĩgetha tũteithĩrĩrie kuma 2027
to 2030 nĩ mĩaka igana ithatu nĩgetha ũtũtware ũrĩa twatwarirwo nĩ Kĩbaki harĩa kĩambĩrĩria kuma 2002 nginya harĩa nĩgetha tũgĩe na 2008 nyamũ ĩyo ũguo twĩna mĩaka ĩtatũ kuma 2027 ararũga mbere ya Ndarama agatũhe strategy agatũhe vision na tiwe wagĩrĩirwo gũtũhe agĩrĩirwo gũtũhe acoka no ahotwo ainũke athikĩrĩrie andũ makiona Kĩoneki ũrĩa mekwenda gwĩka atĩa rĩu kĩrĩa ithuĩ tũrenda kũmũnjanji nĩ rĩrĩ ĩno ya mũico rĩ ya vision 2030 rĩ atwĩrire ndegũthiĩ ũrĩa twathiaga harĩa kabere egũthiĩ bottom up aume na thĩ ta ngwacĩ arorete na kĩ na igũrũ na ũyũ wega wothe umaga na igũrũ wega wa Ngai mbura riũa maũndũ mothe mega maumaga na igũrũ rĩu tũkĩmwĩrorera tuone wega wake ũyũ kuma na kĩ na thĩ rĩu nĩ twambie gũkorwo tũkĩmũ-evaluate we mwene at the final stage ya vision 2030 ũra implement atĩa no tondũ wĩra wake nĩ kũgeria kũhog media nĩ kuga atĩrĩrĩ media ndĩgakorwo ĩkĩaria ũndũ ũngĩ tiga wake rĩu tũrarĩ na Hustler Nation tũrauma hau tũrakorwo Singapore rĩu tũracoka rĩu twĩna vision 2060 tũcoke tũke manifesto ya ODM UDA na twagiure rĩu tũrarĩ na 10 point last week tũrarĩ na ũhiki ngurario ya Gĩthemba na Tanzania tũkaria hau nĩgetha ithuothe andũ tũtikahote gwĩciria ta Kenyans ũrĩ kũrĩa tũrorete tũgeciragia we na tũkaragia we rĩu na nĩ gũka haha ngũhoyaga Ngai tũtikarie ũhoro ũyũ mũno tondũ ndĩramenya haha nĩ gũtegwo tũtegetwo twarie ũhoro wa vision 2030 na nĩ kũhũrĩra nĩkĩtahũragĩrwo Ndarama nĩ rũri tũrahuha tũtirĩ wa bata tũreka eke ndagĩtarĩ atwĩre kana ndagĩtarĩ tũtirĩ wa bata tũreka nĩ ma president nĩ kũhũra ũteti na Kĩoneki gĩkĩ kĩerũ nĩgetha akĩhũthĩre hihi kwĩmathĩra ngumo professor na marũrũ make nginya ndĩraigua ndarenda nginya andũ mahikanie no ararehe fujo atĩ andũ marahikanie gũtirĩ bũrũri ũngĩkũra kana individual ona mũndũ mwene angĩkũra atarĩ na plan na Kenya no yothe ndigũcia kũmũruta kona plan nginya mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra ũrĩkũ kana wa kũrĩithia kana wa gũkama ũgĩũkĩra ũgĩthiĩ gũkama no nginya wĩcirie atĩrĩ ndathi ng'ombe ndĩrakama rĩ ndĩrakama iria rĩigana atĩa ngũkua gĩkombe kana ngũkua thaburia kana ngũkua ndo so planning is very critical na nĩkĩo Kĩbaki arehire plan iria tũrarĩrĩria of course professor is right tio plan ya mbere twarĩ na sessional paper number 10 ya 1965 tugĩũka ERS Economic Recovery Strategy ya 2002 rĩu around 2006 nĩguo National Economic and Social Council ya recommendire kiuga atĩrĩrĩ handũ ha gũkoragwo na mĩaka ĩno ĩtano kũbangaga maũndũ ma bũrũri na mĩaka ĩtano rĩ which is such a very short duration tũkorwo na a bigger charter ya kũbanga kana kũgĩa na mĩtaratara ya planning ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩ-outlive thirikari ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ rĩu gũgĩkorwo na ũhoro mũnene wa gũcokanĩrio wa mawoni actually there was ona gũtanoka katiba njerũ nĩ kwarĩ na ũhoro mũnene wa public participation gĩa na Kĩoneki kĩu gĩa vision 2030 document ĩyo yakompailirwo around October 2007 yakompailirwo hĩndĩ ĩyo rĩ gũgĩthiĩ na mbere na preparation the delivery board ya gazetirwo 2009 February 2009 nĩguo rĩu board ĩrĩa yagĩrĩirwo kũ implement vision 30 yaingĩrire thĩinĩ wa office na secretariat yayo na nĩgetha yambĩrĩrie kũruta wĩra vision 2030 yacabithirio kũhetũkĩra mũtaratara wa gazette notice ndĩkorwo na registration ndĩrĩ watho wa kana act of parliament is through a gazette notice ĩrĩa yasainirwo nĩ mũgathe Mwai wa Kĩbaki o hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2009 na ĩgĩtuĩka ĩrĩthia na mĩaka ĩtano 5 year rollover plan na iria igwĩtwo medium term plan MTP na ya mbere rĩ ĩkĩambĩrĩria 2008 to 2012 nĩyo ĩtagwo MTP1 ĩyo ĩngĩ ĩkiuma 2012 ĩgĩthiĩ 2022 na rĩu ĩrĩa yarĩho ya 2017 nginya 2022 rĩ nĩyo waigure yari brandwo nĩ Uhuru akĩmĩta Big Four agenda Big Four agenda ciarĩ irĩkũ yarĩ manufacturing yarĩ affordable housing yarĩ health care
universal health care na food security maundu macio ri ni undu wa undu umwe kana ungiri matiakinyanire na riu maundu macio ri tondu isa continuum thirikari no nginya thie na mbere ni moronire thirikari ino yoka ri ndina ma disregard methiini wa mutaratara iria cietagwo flagship projects cia vision 2030 affordable housing irathi na mbere universal health coverage turamuvu kuma kwi nyamu ya NHIF iria yakavaga andu milioni 7 riu twina ino ya SHIF iria ina andu makiria milioni 32 na manufacturing ukora ni expanded to county aggregated parks maundu ma muthemba ucio oguo no rita riri oguo professor akorwo tarĩria haha president William Ruto ni egwita hihi mwena uria ungi atongoria mũng'ethanĩro hatarĩ na ũteti hena kĩoneki haho kaitũ ikare thĩ no nginya ke oguo tondu riu ri after 2008 ri twahitukia nyamu ino ri part of the yari na pillars ithatu economic social and political political ri yari about cohesive society na ni ho horo wa guhitukia katiba wekireirwo muno tukitukia katiba ya 2010 riu katiba iriho ya 2010 ri ndungiugia na a document ya plan ya long term plan ya 26 vision 2060 uteko involve andu so public participation ni critical na ni kiorona ni kurari na bucemanio preliminary uretitwo andu a mithemba ngurani nigetha maheane maoni ma kĩoneki kĩrĩa mangĩenda bũrũri ũikare atĩa tũgĩthiĩ hau kabere koguo rĩ nĩ ũndũ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ discussion tondũ katiba nĩ ugĩte no nginya maũndũ ma planning mekwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩho na rĩu rĩ medium term plan 4 rĩ yathira 2027 rĩ ĩyo ĩngĩ medium term plan rĩ ya mĩaka 5 rĩ yagĩrĩirwo kuma from 2027 to 2032 no vision ya 2030 koguo twende kana tutiende no nginya tugie na breach ya plan ya kuma 2030 ginya ko mbere ginya 2060 koguo maundu macio uraigwo makirwo ri plan ni ri ni necessary na ndagike momwe thina ni riri Ruto agirwo gukorwo agi concept na maundu meri undu wa mbere ni ku assessment kana we ni achieve yake ino the final for the term kana ni achieve kana daneka atia dana achieve agi gukorwo agi ku assessment tondu hasura nation ya twirire na bottom na muiki wa kura ni weri ukomo assess na muiki wa kura gwika oguo wake acio ngene mekirwo assessment wake kiturikie haha kiturikie ni twekire assessment in fact cia results ndonire ciekuo nigugutumira icio tondu ekire ya mbere ni ndekire 2013 to 2017 that one I did anyitire ki yari the muno tondu ni riu ni hindi irokira hinda ria Ruto othe Ruto akoretwo ari dominant akoretwo ari dominant kiturikie tuge ati wa keri undu wa keri Ruto agirwo gukorwo agituhe horo wa manifesto yake ya election ndagirwo twakĩoneki gĩake kĩa bũrũri tondu nĩ gũtũ confuse tondu ara tũrehere kĩoneki na kĩoneki kĩagirwo gũkorwo thutha wa gĩthurano na rĩu agirwo gũkorwo akĩaria ũhoro wa manifesto yake nĩgetha atwĩre atĩrĩ tofauti ya Hasra Nation ĩrĩa atwĩrĩire rĩ na ĩno manifesto aroka gũtwĩra athurwo nayo rĩ nĩ ĩrĩkũ rĩu nĩ andũ araia maiyo atũrehere vision nĩgetha tũriganĩrwo atĩ no ugire bottom up kwere gutigithukania atia kĩoneki na manifesto nĩ ũndũ wa mbere mwega nĩ atĩrĩrĩ atĩ ndeto ĩyo yambĩrĩrio rĩu tondũ na mĩaka 3 mbere ya tũrĩkĩte 2030 koguo nĩ ũndũ mwega kũmĩanjĩrĩria nĩ ũndũ mwega tondũ tũtinauga atĩ no mũhaka ĩrĩke ũrĩa tanarĩkia tamu no twambĩrĩirie aha rĩ twĩna kahinda ga kwambĩrĩria ona kwamba kũiguana tuge atĩ ona tũtanamba gũcora rĩ twambe tũiguanĩre tũgũkorana atĩa kana tũkwaria atĩa tondũ hingo ya tũkĩambĩrĩria kĩrĩa katiba rĩ nĩgetha twambĩrĩrie barabara ya gũthiĩ na katiba rĩ twambĩrĩirie hingo ya Moi na hingo nĩrĩo ona Raila nĩwe waugire akiuga ndienda kũrora Moi nĩakoretwo atarĩ na constitution no tũkwambĩrĩria rĩu tondu barabara ĩno nĩ ndaihu na no tũhote twambĩrĩrie kwarĩrĩria rĩu tũkĩiguanaga na nĩguo gwathire nginya twacokire gũkamenyita mĩaka mĩingĩ mũno gũka koguo nĩ wega kwambĩrĩria rĩu nĩgetha twambe tũiguanĩre atĩ nĩ magũkorwo metha-inĩ tũkwaria atĩa tũkũiguanĩra atĩa na nĩ wega tũiguanĩire nĩgetha mũndũ wothe ũgũka gũtongoria akoragwo acoreirwo bara ndũngĩũka wehererie maũndũ marĩa meho na nĩtuonete ũguo na magavana okaga agakora ũrĩa gavana ũrĩa ũngĩ arekaga akamba gatigana na ũguo ageka make
wakeri andu mathakane makwihingisa ria twambiririe kwambiriria gwathio Bomasingo ya katiba ri Kibaki akioya kiraitu Mũrũngi no ari Minister for Justice na atongoria na munene wa kiria wa professor ari oho atongoria ari othe mari riu atongoria rurire makirwo tathii Bomas ni kurariririo katiba mu make sure ni mwekira interest cia kirimaku na ni mwarora matiamenyire uria gwathire na mbere magithaka no horo ucio riria katiba yo yahitukirio mariragira Kĩoro Bomas manegede ile tuli wachokire ukiambiririo ndo haro ningi negetha guthio kwambiririo wa referendum andu makiaria tugithie toro na twathaka nigo tugwika riu andu marambiriria kwaririria uria bururi uyu uku develop over the next 30 years tatutige ihoro wa siasa twambe tuthie metha-ini yo tondu twakwa gwikira kuga maundu maitu metha-ini yo ri tukaririra Kĩoro. Thank you. Hau ni handu hega kurikiria ithuothe tukorwo metha-ini yo no muhaka tukorwo metha-ini yo no tireu onero tondu ni guthie na mbere tireu tondu guthie na mbere na twambiriria siasa ya kwambia kuga tutiguka ikahitukio twiroreire twako ndikahitukio tondu na maundu maitu mabangwo ni maundu ma urimi rugi uria mekwenda tukwenda maikare miaka iyo iroka tukorwo twi mutaratara-ini tugaikarenja ciama ciambiririe kuma kia Ruto nginya iria ingi ciothe twambe tugie manifestos icio nicio igatuteithiriria ciacokaniririo tumenye Kĩoneki kurega kaha uguo niguo tutarenda andu a siasa kwambia gutwiraga ndeke tuge ithui. Asanteni sana turikirie hau tugacokeria ngatho cia mwanya we ni ndu wa gwitikira kunyitana ithui na ageni aria tumana ona ngakimacokeria ngatho. Asanteni sana wakiri Dagitari Adrian Kamutho ni wakiri wa kiama kia UDA, Professor Peter Kagwanja ni wakiri muthomi na nginya munini wa mutongoria wa kiama gia PLP, na wakiri Paul Mwangi ni wakiri wegatu na muthomi guku thiini wa bururi wa Kenya. Na ni njitago Mũriũki wa Mũchoki handu-ini hari othe matuma kirĩrĩmbĩ gũkinyĩra na njĩra ya waragania. Gĩa na ũtukũ mwega, tucemanie kiumia twerekeire. Mucemanio uru ni uthire mutwetagia mbia na gutire kindu turanagia icenjia mutumega irio tatuteithia niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumba itarakiona naki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Imi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Muriega njĩtagwo Peter Gicuki, Chairman Top Care Arts Kenya. Nĩngũririkanagia kaingĩ nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno harĩa ũragũra mũgũnda amu mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Haha ndũgamĩte nĩ mũgũnda-inĩ witũ mwerũ wa Juja ũrĩa tũrakwenderia 695,000 na neighbors makinyire tene. Nakuo Joska Kagudo Road kũrĩa tũgũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000. Tucerera Royal Town kana tuhorere thimo namba 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care nĩ